Ino nĩ taũni ya Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado. Na mũtambũrũko ũyũ wa mbica cia rĩera-inĩ ũkĩonania wega ũrĩa taũni ĩno ĩikaire, na haha waya gwĩciria nĩ tabarĩra nene ĩrathiĩ na mbere. O nginya wone mbica ici no menye gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngong'u. Dam side ĩno ĩkĩroketwo haha nĩ thirikari ya Kanjũrĩ. Tondũ na ĩna lagoon ciarĩ haha. Maitho makĩmĩre haha yarĩ kũraihu na taũni. Nĩ ũrĩa taũni ĩgĩkũrĩte na development wako andũ nĩ maingĩra population. Wako dam side ĩno nĩ yoka mekora ĩ gatagatĩ. Kĩara gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩgucĩrĩria ndereti hiũ kumana na harĩa kĩrĩ, amu hakuhĩ nakĩo nĩ kanitha ũyũ, thukuru ĩno ya kothi cia moko, na nyũmba ici cironekana cirĩ o hakuhĩ nakĩo. Gũkunĩka kũu marauga marakunĩka na mahande mĩtĩ. Itakuwa mazingira ingine mzuri, itakuwa best kuliko venye iko. Na harĩa tũrathiĩ rĩ, tũkorwo twĩna mũtaratara mwega, na thirikari ĩkorwo ĩbangĩte wega. No kũrĩ amwe a aikaria gũkũ, kĩara gĩkĩ nĩkĩo mahũthagĩra kũmatha ũboco wa oro mũthenya, na tũgĩcera gũkũ tũrakora amwe ao marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthurania gĩko gĩkĩ, magetha kĩndũ kĩrĩa mangĩthiĩ kwendia. Rĩu kĩrĩa hakwa rĩu toguo ũrona thirikari ĩnyitanĩire kweheria kĩara gĩkĩ. Mwena wakwa niĩ ndĩrahobia mũno na andũ akwa a kĩama gĩakwa, tondũ kĩara gĩkĩ meheria, irio citũ nĩ cigũkorwo cieheria. Gũkũ to andũ marĩ kuo, amu ona mahiũ nĩ mokaga gwetha irio. Ile shida tuko nayo ni hii medical waste. Hii imeonekana imetoka kwenye hospitali moja au clinic. No hihi nĩ kũrĩ ũgwati ũgũmagĩra arĩa matindaga kĩara-inĩ ta gĩkĩ? Ici nacio nĩ adult diapers. Nĩ kuonania nĩ arwaru arĩa makomete handũ mũndũ arohwo diaper tondũ ndangĩhota kwenyenya, andũ arũme mena mĩrimũ mĩnene, mĩrimũ mĩũru. Rĩu nyamũ ici ciũkĩte igateo gũkũ nĩ ũgwati mũnene kinya kũrĩ mũingĩ, tondũ andũ aya marĩ gũkũ matiũĩ ũhoro wa nyamũ ici. Mũndũ akwaiya gũcihutia atuĩke contaminated, athiĩ na mũrimũ ũcio umagarie na kũrĩa. Kũringana na mĩtaratara ya ũramati wa gĩko gĩa thibitarĩ gĩtibatiĩ gũteo kũndũ ta gũkũ, ona gũtuĩka nyingĩ cia thibitarĩ citikoretwo cikĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩno na kinyi. Ndatathi ma oro na ma yellow nĩmo recommended gwĩkĩrwo waste ya thibitarĩ, nĩgetha yo ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũthiĩ dispose kũrĩa madisposaga magacina. Rĩrĩa itune rĩkuaga hazardous waste, macindano, mathirĩnji, mathakame, indo ciothe ikuagwo na iratathi rĩrĩa itune. And every time I have visited our dam site in Gyoto, I have seen that danger, because it is true that some of our health facilities were taking their waste there, though illegally, but they were still doing it. Kĩũria kĩngĩ nĩ gĩa kana ũgwati ũyũ ũkoragwo ũng'etheire o arĩa marĩ kĩara-inĩ, kana hihi ona arĩa matarĩ kuo. Ici nĩ grafu theri maiyũrĩtie haha. Nyamũ ici cioka gũkũ, ngui igacoka igoka, ikoya tondũ iranunga kĩoro. Igathiĩ nacio oro kũrĩa gĩcagi-inĩ kũrĩa kũrĩ na andũ mĩciĩ ĩrĩ kũrĩa kando-inĩ. Andũ aya mangĩkorwo mena mĩrimũ tofauti rĩ, ngui ĩcoke ĩkue tware kũrĩa rĩ, ithuĩ andũ acio nĩtwanyitithia itũra rĩothe mũrimũ tũtoĩ nĩ ũrĩkũ. Bũrũri wa Kenya ũrutaga makĩria ma gĩko kiro birioni 4 oro mwaka, kũrĩa kĩngĩ kĩrĩkagĩrĩria ciara-inĩ, na kũingĩra kwa mũrimũ wa COVID-19 nĩ gũcũngĩrĩirie kuongerereka gĩko gĩa thibitarĩ. Kĩnjeterere o hara na sanitizer yo nĩgetha ndoka ndaruta ici rĩ, ũnjitĩrĩrie. It has increased because of the disposable masks. I don't know whether we ever pause to ask ourselves, where do all these masks go to? The gloves, you now have those PPEs that you use in the hospitals. Ataaramu moigĩte atĩ kũrĩ na ũgwati mũnene wa kũgwatanio kwa mĩrimũ kũgerera gĩko gĩa thibitarĩ kĩrĩa gĩtaramatagwo wega. Poor management of healthcare waste has the potential to expose not just the patients, but the healthcare workers and their handlers, and as well as the communities at large, to injuries, to infections, and toxic effects that can come upon them. Private or public must demonstrate that they have a waste disposal arrangements. Hamwe na mogwati mangĩ marĩa makuruhanagio na mũndũ gũtinda kĩara-inĩ nĩ kanca ya mahũri, mĩrimũ ya ngothi, maitho, mũkingo gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ. Tondũ ona niĩ ingĩona handũ wega ona niĩ ngenagĩraga haha. Ona gũtuĩka tũtingĩiganĩra ofici ithuothe. We are suffering antibiotic resistance, so it's really a time when we must limit exposure of health waste to our population. Mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ngiuma kĩara-inĩ nĩ ya ngoro, nĩ kũhihia ndogo ya ũcini wa gĩko, gatema, atumia kuma nda, na mĩrimũ ĩngĩ ĩtoĩkaine ĩrĩa ĩrethegea gũkũ, na maĩ me gĩko na rĩera rĩũru, nĩ ũgwati kũrĩ andũ na mahiũ. Attributary kau gatirĩ kang'ara maĩ, ona gũtuĩka maĩ mako ti maĩ ma mbura, nĩ gĩko gĩothe kĩa Ngong'u, sewage. Rĩu makĩnyita nau matherera rĩ, mathiaga Mbagathi ĩgagĩthiĩ Athi River.
Maĩ mau baitho na uko ikamba-inĩ. Maĩ mau nĩ mathĩnagia andũ maitũra na rĩu rĩana kũu kĩanda kĩu. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.